Amwe a athaki aria matakanyita itemi mbitika-ini ya kiurata ya bururi wa Kenya na Mozambique ni hamwe na captain wa timu ino Victor wanyama na goalkeeper Anord Origi aria kuringana na kandarathi yao matangihota gwikinya guku bururi-ini hindi ino. Athaki angĩ nĩ hamwe na Michael Olunga na Ayub Timbe, ũndũ ũrĩa nyabara Stanley Okumbi oigĩte atĩ ndũkwenyenya timu ĩno kuona arĩ na ũmĩrĩru nayo. I can say that it has affected our plans, but still we need to believe with the players that we have, instill confidence on them, because by the end of the day sometimes we might miss them due to suspension, due to injuries. So by the end of the day, if we believe them, we instill confidence on them, they can still give us their best. Kuringana na kocha Okumbi, timu iria iri meharĩrĩria-inĩ iri na ũhoti wa gũgathaka wega na bururi wa Mozambique, ũndũ ũrĩa oigĩte atĩ nĩ ũkũmateithia mũno harĩ meharĩrĩria-inĩ ma mbĩtĩka iria iri mbere yao ya ngucanio cia kweherania cia thĩ na bururi wa Ghana. We need to get back into winning situation, but we still need to prepare on that. Of course, that is why our players are working very hard. As technical bench are working very hard, and I believe that we are going to come up with a very strong team. Kũngĩna kwa timu B ya bururi iri meharĩrĩria-inĩ bururi-inĩ wa Morocco, kuria magatũngana mbĩtĩka-inĩ ya kiurata na bururi wa Morocco na Mauritania, kuria megũkorwo mambĩte hamwe nginyagia mweri 5 mweri twerekeire. Timu ya Morocco ĩgũkorwo na ũteithio mũnene harĩ timu iria ikarũgamĩrĩra bururi mbĩtĩka-inĩ cia CHAN, kuona athaki megũkorwo makĩonania mayũ mao nĩguo gwetha mweke wa gũgakorwo harĩ timu ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwihaki wa Ndogo.